Rosetta. Nedra kaigwere irenda muno. Nedra kaigwere. Nedra menya. Ugura kaiteri inde na microphone. Nedra kaigwere irenda muno. Toro ta imagine kiri tu akarwimbo rwa konero kaine piu. Na ndacokire ku realize na niĩ na ndiroi ona andũ aya nĩmekaga wega na ũrĩa waĩire rũgano rwa kairĩtu gaka Ngai akũrathime atĩ ndĩracokire kũmenya kairĩtu gaka nginya kahingĩirwo nyũmba tene gatũraga gakomaga kanitha-inĩ no tondũ nĩ karaina atĩ thĩna nĩ umagwo na gakauga angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ona karĩ o kanitha-inĩ o kũu tũkuga thĩna nĩ wĩkaga atĩa nĩ umagwo na nikio njugire nĩ tũgũkanyitĩrĩra na mũthenya wa igongona rĩako ĩrĩ gakorwo kũ kairĩtu tiga kũrĩra itũ tũhingĩirwo nyũmba cihingĩirwo ciothe hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ social media gũtũtiarĩ andũ ta aya mangĩokire kuuga atĩ nyũmba citũ nĩ ciĩkĩte atĩa no mũthenya ngaihingagwo no reke karĩre tondũ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũrĩra rĩu gaka karuga kũhingĩrwo nyũmba niĩ yakwa nĩ kũmomorwo no mũthenya ngĩkĩmomoragwo no nĩ kwenda kũmwĩra kairĩtu gaka ma tondũ kena rwĩmbo rwega na kena kĩheo kĩega mũno reke tũgakanyitĩrĩra nĩ kũrĩa rĩrĩ nĩ kũrĩa mwĩki yaku nĩ kwĩyanĩrwo yakwa nĩ kũmomorwo ya momorirwo yaku nĩkĩ nĩ kwĩyanĩrwo nake yowe wĩ gĩcinwo tũrakũhe mathĩna marĩa aini macemanagia namo sawa. Oh. Na kaya waru na hatigire indo. Ni murato pastori yuba serious. Katika kutuika serious. Kairĩtu gaka na square sto karakara. No rakare ogokana no rakare to nguga te kairĩtu gaka ithu twĩ gũkũ tugere tũgagatuĩkĩra mũgeni rĩ ta rĩu gũkũ rĩ ithu twĩ haha ithu Ngai aririkanĩte atude amere ona tũngĩo tũtikũgethera nyingĩ tũgethera 10 gaka githĩ gatiumĩra ĩtiguo arakaire kainde mwĩre ithu aini tũtithũraine nĩ twendaine mũno nĩ andũ meciragia nĩ tũmenaine ta rĩu tũtiga wone ta rĩu mũndũ ũngĩigua atĩ nĩ mweri cigana twenduano makaigana etano matwena mũthenya mweri cigana 16 koguo ithu tũtina mweri mũgima ta rĩu rĩ niĩ nĩ ndetutĩra gũgatuĩka mũgeni wako nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩigua nĩ agatuĩka mũgeni haha reke tũkanyitĩrĩra rũgama ũrĩa wa Trizah Dennis nĩetĩkĩra gũtuĩka mũgeni mũhũrĩre indo wega na tondũ magatirĩ na connection ĩrĩa njega no tũkahereire ũhoro wa handũ-inĩ na mũtikarakare mũtikaugia kana nĩ twadivert igongona rĩa Shiku twarĩ tu arĩa mũkũrinũ witũ ona korwo na kĩrembano igũ ingĩuga tũrĩ ageni nĩ erĩ sofa hena mũgeni ũngĩ ũngĩrutĩra mũthenya ũcio ona akorwo nĩ ithano rũgama na igũrũ rũgamai tu rũgamai ageni a gĩtĩo rũgama nawe mĩrĩ witũ rũgama Jubu rũgama Dennis rũgama ndĩrenda tũkahe ageni 10 a gĩtĩo tarora mũi Ciro na Ciro woya rwĩmbo rũrũ nĩ rwega koni njĩra ya skiza mwena wa rwĩmbo gateithĩke ũngĩkonyitagĩrĩra kwenda nĩndĩ no mũkũrinũ witũ wee mũthenya ũcio sawa baba rũgama ũguo rũgama Ciro wanina nĩguo warĩ na thĩna na Ngai agĩkũririkana ndĩrenda gũkuonia ageni aku a gĩtĩo a mũthenya ũcio niĩ Dennis wa Trizah rũgama kairĩtu Wangari tarora nginya Wangari wa Trizah auga nĩ mũgeni na ithuĩ nĩguo twĩkaga na mũtikarakare Jiri arauga atĩa rekei tũgatuĩkĩre ta imagine kairĩtu gagĩtuĩka nguo ya igongona nĩ waheo nĩ boss lady tarora tarĩu nyũmba ĩyo tondũ nyũmba ĩyo karathame irio nĩ 3,000
karĩhĩrwo mweri mĩeri 6 karĩhĩrwo nĩ kogi mĩeri 6 nake njiri akahe 2,000 cia shopping koguo erĩ nĩ maheana 20,000 andũ nĩ megũkũhete mbeca no wendo wao maronania ona nĩ gũprenji maraprenji ũrĩa mageka kĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩtiguoi tarora acio othe nĩ ageni a gĩtĩo niĩ ngwenda kũmũthaitha ageni acio a gĩtĩo othe mwarũgama mũtikoime haha tũtonanĩte na inyuĩ ĩtiguoi tũbangane oro rĩu Renga mũnjĩtĩkĩrie nĩ mweri cigana ũkuĩte 21 igongona rĩu niĩ nĩ ngũrĩha horo na tũtikũrĩkĩra mwĩki tũtikũrĩkĩra kĩ tũkũrĩkĩra gũkũ Bruce Springs ona tũkũrĩkĩra ohoro erĩkũ na ndigakarĩhia gũbanga mũgakarĩhia kĩ mũgakarĩhia mũgakarĩhia na kũrĩ o ũguo ona MC ũcio ũraugĩte nĩwe MC ũcio ũrerutĩire ũgwĩtwo mũbea Paul tũkanyitanĩrĩra nake tũtigĩre kairĩtu gaka gaitũ nĩtwagateithia ĩtiguĩ sasa unapendanga mama yako venye anakuanga na pesa mamu wa Joy sawa thank you tathikĩrĩria mamu wa Joy Janet ekoma ũrĩa wa 2015 haha onake ũmũthĩ auga onake mũthenya ũcio wa mweri 21 May agakorwo arĩ mũgeni gũkũ angĩkorwo harĩ ũndũ tũngĩka na ngoro citũ nĩ kũhingia ciugo iria kairĩtu ga Karaini ke thĩinĩ wa roho Pastor Beth atĩ thĩna nĩ umagwo shaitani gĩtirĩ hakiri hĩndĩ ĩrĩa kĩraiguire kairĩtu gakĩruta ũira atĩ thĩna nĩ umagwo atwarire thĩna ihenya harĩko nĩgetha agakurubu wrong no tondũ nake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkugo ona thaa ici thĩna nĩ wĩkaga atĩa ona thaa ici angĩkorwo nĩ Karangu wĩna tai maya Ngai thĩna nĩ wĩkaga atĩa rũgamai na igũrũ rwĩmbo ũnjĩtĩkĩrie Shiku witũ rwĩmbo rũrĩa tũgũkĩria rwĩmbo rũrĩa tũkũrehe mũhunjia na rũu haha nĩ rũu rũrauga thĩna nĩ wĩkaga atĩa security ya mũthenya ũcio expert security matũhe free Ngoja DJ sound ya mũthenya ũcio Njoro atũhe free ena mũndũ ũngĩraigua gĩa gũtũhe kĩndũ ahunjia niĩ ndamũthaitha na Ngai ndamũthaitha ndamũtambũkĩra kĩremba ndamũthaitha biu mũthenya ũcio Pastor Ben mũthenya ũcio atungatĩri aitũ o ũguo mũrĩ mweri 21 May kĩratũ kairĩtu nĩ kona kahũrĩra igũrũ wega DJ Asri onake auga nĩ free iremba ciaku ciothe ikagũrwo nĩ mũtungatĩri witũ Pastor Kiongo wa Baptist iremba ciakwa ciothe nawe kĩgamba ĩrĩa ndĩ mũndũ-inĩ wa kũheo igũrũ ya ũrangira akahingũre nĩ ahinge biũ Muthoni ji keki ya mũthenya ũcio no nginya tũkarenga keki tũshare fitness ngoma icio ciauga
thina ndumagwo cimenye thina nĩ wĩkaga atĩa aini aitũ ndĩrenda kũmwĩhoya aini aitũ githĩ ingĩmũthaitha mũke igongona rĩakwa githĩ to mũke ona rĩu nĩ rĩakwa nĩ mũgokĩra kairĩtu gaka na arabu ndĩmũthaithe tu mũgoka tene Bruce Springs Hotel kairĩtu gaka gatirĩ na mbeca ndoka kũrĩ inyuĩ mwana hunja tiga gũtinda ũkĩndindĩka mũno hunja nũraigua mũndũ wa makeup nũ nĩkabatie atĩ onako gagĩkũnja guoko gagĩkorwo kena makeup atĩ dada Sara nĩ wa makeup baba Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo dada Sara na ndĩna dada beauty parlor ikawa sukari yes ĩho ũguo nĩ agathondekwo ndwara tũkamũthondeka ndwara burĩ na makeup ya magũrũ na moko na massage asanteni sana rĩu na gĩtĩo kĩnene nĩ tondũ wa arata othe a kairĩtu gaka na arĩa mangĩigua atĩ rũciũ nĩ magagatuĩkĩra mũrata ndĩgetĩkĩrie tukaheane namba yako haha nĩgetha rũciũ rĩ mũndũ ũngĩigua nĩ akwenda gũgatuĩkĩra mũgeni rĩ githĩ tũgagĩkarĩria direct Mwathani agocwo ndacokia ngatho mũno Ngai wa mũrathime namba yakwa nĩ 0706549222 0706 mani mĩcĩbui na mwene karĩnjage kairĩtu gaka tiguo tarĩu mĩrĩ no ũkamwĩtaga hĩndĩ ĩmwe ũkamwĩra ũka kairĩtu ũkamũtarĩria kũrĩa umĩte 0706549222 rĩakwa kana rĩa Kennedy Kamau rĩu kuma rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndiarĩ na gĩbandĩ understand the very naive era na barita ya mwisho 0706549222 na nikaheo show kũrĩa gwa Kameme TV nĩ MC Gĩtoero na matiagĩka wega nĩ umagwo nĩgetha na kũrĩa kwa mũthingi ona ko no kaheo show ona Mwangaza no kaheo show ona mũndũ wĩrũgamagia kĩũmbe Karangu wa Mũraya onake nĩ akaheo show mbere ya igongona koguo na gĩtĩo kĩnene reke tũine thĩna nĩ umagwo Gĩtoero abohe mbeca tũine thĩna nĩ umagwo mũtungatĩri oke aratũrathimĩre Shiku ngoja tũkũrũina igothe ũkaina haha aini ũkaitũine rwĩmbo rũrũ tũkamotivate tũkũina ibungo igĩrĩ ithatũ thengio mĩrĩ wake Ngai akũrathime Anita Alex inyuĩ tũhete mbeca mũndũ ũgwĩtwo Alex mũndũ ũgwĩtwo mĩrĩ wake Bathi mũndũ ũgwĩtwo Pius inyuĩ mũtigwo haha mũndũ ũgwĩtwo Nyeza mũtigwo haha twena DJ oya igongona igũrũ muge kairĩtu gaka gaitũ karathimwo Ngai Trizah arathimwo asante andũ arĩa